Good, thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩu nĩ twaingĩra ndereti. Nĩ tũgũkwĩrĩte mũgeni witũ nĩ Mheshimiwa Faith Wairimũ wa Gĩtaũ, mami mwega, mũmbunge wa gũthurwo kaũntĩ yothe ya Nyandarua. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũcire cia bũrũri na tũcire ona cia Nyandarua. Nĩ njũĩ ciũria nĩ nyingĩ ona mawoni nĩ maingĩ, ciothe nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru ta Ndĩmairũ Kĩng'ori wa Magumu na Chege Kahũni no mamĩhũthĩre kũria mheshimiwa kĩũria o gĩothe mangĩkorwo menakĩo. Ita na mũrehe mĩtambo-inĩ nĩ wega njokie ngatho kũrĩ mheshimiwa Faith Gĩtaũ tondũ harĩa Kĩnangobu nĩ honekete maũndũ merĩ ica ikuhĩ, maũndũ matarĩ mega ma mwaki na mũiyũro, na mheshimiwa Faith agakorwo e wa mbere gũthiĩ kũnyitĩrĩra andũ acio a Kĩnangobu. Ngatho icio ndĩmũcokerie kuma ngoro-inĩ yakwa tondũ nĩ ũndũ njũĩ na njĩrĩtwo na ngamenya atĩ mami mwega nĩ anyitĩrĩire andũ acio mũno hĩndĩ ĩrĩa makoretwo nĩ ing'ũki icio. Mheshimiwa geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno Kamau. Ngwĩciria ona nĩ ndĩrakũmicĩte na nĩ ndakena gũka tabarĩra-inĩ ĩno ya andũ arĩa rĩu me behemoth. Rĩu nĩ ndaigua rĩu mũnenehete rĩu nginya rĩu mũraria gathũngũ na tũgakena mũno tondũ no wega gũgĩkorwo twĩ progressive. Na nĩ ma Inooro nĩ inene, reke tũtige kwaria tarĩ itherũ. Tondũ ta gwitũ Nyandarua nĩ tũrĩthikagĩrĩria. Ona mwario wakwa mũkoretwo naguo rĩu mĩaka ĩna mũkiugaga Nyandarua nĩ kwega. Nĩ niĩ njaragia hau thĩinĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana. Ningĩ nĩ tũkenaga at least nĩ mumagĩra. Ũguo thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjĩta na ngeithie mwĩroreri especially a kũrĩa gwakwa Nyandarua. Na nĩ wagweta Kahũni, expect nĩ egũkiuga ũrĩa tũratindire nake ira, tondũ ira nĩ kũrarĩ na maũndũ maraumĩrĩte kũrĩa ũhoro-inĩ wa ng'ombe. Ũguo aranjũkĩririe thaa 10 cia ũtukũ kũnjĩra nĩ gũthũkire na andũ nĩ marenda kũragana na andũ nĩ marenda gũcina borithi. Rĩu nĩ ndĩrahũrire thimũ, ndĩrahũrĩra DIG na nĩ ara respondire very fast. Mũndũ ũgwĩtwo Kanja na no nyende kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ ara actire very fast na ara mobilize regional commandant, commandant witũ, maũndũ mothe maragĩrĩra. Mũndũ ũmwe nowe ũrakorirwo nĩ oragwo ũrĩa ũranyitirwo no agĩkua nĩ arakiugire maraiyaga nao, marekaga waganu ũcio nao, maũndũ macio mothe. Kwĩ nyũmba ingĩ igĩrĩ iracinirwo o gacagaca-inĩ ĩyo, no at least ũrathirĩire hau na action was taken harĩ borithi iria ciothe iratuĩkaga nĩ involved. Na nĩ ndĩrenda kuga, ndĩrenda gũ support ũrĩa CS Interior augĩte Kindiki, andũ kana borithi na OCSs matigaikare handũ more than 3 years, tondũ rĩu waganu nĩ wonekaga kũu gatagatĩ-inĩ. Mamenyerana And kũu. I'm not saying atĩ borithi arĩa twĩ nao nĩ oru, no gatagatĩ-inĩ kao nĩ kũrĩ arĩa oru biũ, na ngwĩciria nĩ tũrakĩrĩ nao gwitũ Nyandarua arĩa mara protectaga aici aya a ng'ombe, tondũ ng'ombe nĩ ciĩtwo biũ Nyandarua, mbũri nĩ ciĩtwo biũ Nyandarua, no ngwĩciria mawĩko maira nĩ maraninire maũndũ macio mothe, tondũ mũndũ ũcio agĩgatuĩkana nĩ nguonaga nyamũ icio ciothe very bad, but arakiugire aici othe, arakiugire ũrĩa mekaga, o gũtirĩ mũndũ ũterĩtwo nĩa na borithi iria iragĩkuaga ng'ombe ici ona gũciumagaria ikĩiywo. So nĩ kĩũndũ kĩrarĩ kĩũru mũno. No atĩrĩrĩ, mheshimiwa mami mwega, wĩ ta mũtongoria witũ rĩ, haha hena ũici wa ng'ombe na haha hena mũndũ woragwo. Mũingĩ nĩ ũrarĩ na kĩhoto kuoya makinya gwĩka ũguo marekire, maroraga mũndũ nĩ tondũ wa ũici wa ng'ombe? Niĩ ona nĩ ndĩraugire oira ona ngĩgetana nĩ tondũ nĩ ndĩramenyire rĩu o ũyũ towe ũkũragwo, nĩ gũkũragwo andũ aingĩ, because nĩ ũru kũraga mũndũ. For starters, niĩ ndira support ona hanini, na nĩkĩo ndĩraiguire atĩ nĩ maramũtemanga kĩongo na nĩ ekũragwo immediately thaa 10 cia ũtukũ. Ndĩrahũra thimũ na nĩkĩo tũragĩire na enforcement. Nĩ ũru, na no nyende kũria ona mũingĩ witũ wa Nyandarũa, mawaganu nĩ maingĩ mũno me kũu na nĩ mekuoneka maingĩ, no tũtige kuoya kũraga Kũraga mũndũ, mũndũ. Tondũ kwĩna thirikari ĩrĩa ĩngĩoya mũndũ ũcio ĩmuohe maica handũ ha kũmũraga, tondũ mũndũ ũcio nĩ arakuire gĩkuũ kĩna ruo mũno. Nĩguo reke mũndũ anyitwo rĩ, akaneanwo gwĩ thirikari, thirikari ĩkoya makinya ma kĩwatho handũ ha kũraga mũndũ. Tondũ rĩngĩ no ũkore mũndũ agĩkua ũrĩa ũtarĩ we. Tondũ nĩwe mũingĩ naguo wa njahĩ nĩ nakũ nĩ nakũ nĩ nakũ. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda gũkũria, mheshimiwa rĩ, ũgĩciria nĩkĩ kĩratũma ũici ũingĩhe mũno kwanyu wa ng'ombe, mbũri, ngwĩciria ona ngũkũ na makũmbĩ gũtuo? Nĩ tuge waganu wĩkuo, na tigwĩciria no Nyandarũa wiki ĩna waganu, no kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ ũhoro wa mathĩna ma borithi, mathĩna ma thigari, mathĩna marĩa atĩ mũndũ anyitwo nĩ arahithĩrĩrwo, tondũ one thing, mũici angĩnyitwo ahithĩrĩrwo nĩ borithi, nĩ kuga atĩ rĩu ũici ũcio ũgũthiĩ na mbere, and especially handũ hothe borithi ĩ involved, ĩ tondũ kĩrĩa angĩkorwo kĩrĩa kĩraiywo nĩ maragayana na borithi rĩ, nona hau hatingĩaga gwĩka atĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nona ta rĩu niĩ nĩ njokagĩria macibũ maitũ ngatho mũno, tondũ macibũ nĩ marutaga wĩra na nĩ marutaga wĩra mwega, no ũgakora atĩrĩrĩ, harĩa cibũ atangĩhota nĩ anengera borithi rĩ, borithi nacio ciĩ involved rĩ, nĩwona macibũ makaga ũrĩa megwĩka. Na nĩkĩo ndĩrauga no mũhaka tũkorwo twĩ very strict na borithi iria citũ iroka gwitũ na maũndũ marĩa marekĩka. Ta rĩu ndagĩka ĩno, ũhoro wa njohi, no njuge na nĩ ũkugĩte hau ũhoro wa njohi, nĩ ũgũkora atĩ kwĩna irabu ciĩna andũ arĩkũ? Aya. Aya. Nĩwona? Rĩu angĩkorwo kĩrabu gĩkĩ kĩratongorio nĩ kĩa mũborithi rĩ, no kĩhingwo? Aca. Gĩtingĩhingwo. But now andũ nĩ makamĩte out, na no nyende gũcokeria andũ a Nyandarũa ngatho, tondũ irabu ciothe cia borithi ciothe nĩ ta njuge rĩu, irabu ciothe ciĩna kĩndũ gĩgwĩtwo administration, ciothe nĩ ta njuge, na nĩkĩo ũrona gwitũ Nyandarũa nĩo, na nĩ nyendaga gũcokia ngatho harĩa harĩa ciagĩrĩire gũcoka. MCA aitũ nona matirarũa na no mararutire kĩũndũ kĩa njohi. Nĩyo kaunti ya mbere kũhĩtũkia. Nĩyo kaunti ya mbere kũhĩtũkia watho wa njohi, na nĩ ndĩrakena. Ndĩrakena nĩkĩ? Nĩ kũhinge tũcohi twa gũkũ matũũra-inĩ. Ta rĩu ona haitũ harĩa rĩu niĩ njiarĩirwo, itũũra rĩtagwo Cimbara, na nĩ ndĩkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩu rĩtagwo Cimbara. Ndũngĩrathire hau kĩroko, no mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrathire kahwaĩ-inĩ na kĩroko, ũgakora andũ matiracoka reverse, me sober. So no njuge waganu nĩ ũingĩhaga mũno harĩa borithi marĩ marĩ haya na harĩa matarĩ na control. Wagi No, wa no nĩ ndĩramenya atĩ maũndũ macio marekĩkire, ngwĩciria ciothe nĩ irekunyire, tondũ othe nĩ athamie. OCS wa Njabinĩ nĩ arathamirwo, nĩ ara ndirauga nĩ ararĩ ho, ndirauga nĩ ararĩ nĩ arekaga ciĩko icio, No nĩ no nĩ areheririo kũu. Mareheririo. OCS wa Njabinĩ, na akorwo ndathiĩte nĩ egũthiĩ. OCS wa kwa Haraka, OCS wa Magumu, acio othe, kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ gĩkwehera, tũgĩe na new fresh na new blood na borithi iria ingĩ trustwo nĩ raia. Good. Ĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra rĩ, kũrĩ andũ ethĩ rĩ, no ũkorwo hihi nĩ ũracũngĩrĩria ũici ũyũ wa mahiũ? Tondũ kũringana na ngathĩti ũmũthĩ ya Daily Nation, makĩria ma ng'ombe 300 nĩ ciyĩtwo gatagatĩ ka December na mweri ũyũ wena. Nĩ tuge waganu wĩkĩkaga guothe kũrĩa mwĩhoko ũtarĩ, na mwĩhoko one of it nĩ kwaga mawĩra. No ta rĩu ona ũngĩrora mũndũ ũcio ũroragirwo kana mũthuri ũcio, by the way, no ngwĩre atĩ nĩ ndĩramũĩ tondũ nĩ mũndũ wa gĩsiasa Ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ, mũndũ wa biacara, mũndũ Ũyũ ũroragirwo akĩiya. Ĩni, mũndũ Aiya. ti mũndũ mwĩthĩ. No, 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 ũcio ti mũndũ mwĩthĩ, ũcio nĩ mũthuri. Ũguo ti anake maraiyaga. Aca, tũtikauge nĩ ũhoro wa mawĩra haha. Mũndũ wĩna waganu thĩinĩ wake nĩ wĩna waganu. Na ngũcokerie kĩũria gĩaku. Nĩma rĩrĩa gũtarĩ na mawĩra, rĩrĩa anake aitũ matarĩ na wĩra, nĩ maingĩraga waganu-inĩ. No niĩ na ndikuga ũũ tondũ ndĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, kĩrĩa kĩratũma support ũhoro ũyũ wa waki wa manyũmba na National Housing Project, kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩ support 100%, one, ti ũndũ wa andũ arĩa mekuona manyũmba maya, no nĩ andũ arĩa ciana iria cikuoywo gwaka nyũmba ici. Ta rĩu angĩkorwo nĩ tuge hau ha Haraka hena anake ta 500 moywo mathiĩ magake nyũmba ici cirambĩrĩrio harĩa Njabini, nĩ kuga nĩ wahe anake 500 wĩra, na ona mangĩkorwo kwĩna waganu ũrekĩka matirĩ na time ĩyo. Ĩtiguo? Nĩ kũrahũranĩrwo gũkerwo atĩ ti anake a kũu marandĩkwo. For example, nĩ ũkũigua kwerwo ti anake a Nyandarua marandĩkwo mawĩra. Na nĩkĩo tũrauga, niĩ ta rĩu nĩ njũĩ anake maigana ũna me kũu. No angĩkorwo kwĩna hihi mũndũ wa na nja, no anga ũrĩa rĩu ĩ skilled, kwĩna ga skill ĩrendekana hau, gũgakorwo area ĩyo mũndũ ũrĩa wĩna skill ĩyo rĩ, ndarĩ ho, no magĩre mũndũ kũndũ Itũra kũngĩ, rĩu rĩngĩ. Itũra rĩu rĩngĩ, no ti nja wa Nyandarua. Ũguo niĩ nĩ ndĩrarũa naguo, na nĩkĩo ndĩrenda project ĩno. Ihoya rĩakwa ngĩ support president biũ, ihoya rĩakwa nĩ project ĩno ĩ kick off na ĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ciana iria ciothe cia Nyandarua na Kenya mzima iria itarĩ wĩra, cikwandĩkwo wĩra wa gwaka. Tũrauga atĩrĩrĩ, haha ona ũtarĩ gĩthomo nĩ ekuoywo gũcukuma thimiti, kũrehe mbaũ, gwĩka atĩa, tũũndũ tũnini tũnini. Na to hau gwaka, ona arĩa mena skills nĩ mekuona mawĩra. Andũ arĩa a gũthondeka hinges tu cia mĩrango, mĩrango ĩyo nĩ igana ĩgũthondekwo nyũmba icio ciothe, tuge nĩ nyũmba ngiri, ngiri Karaũ, 1000 Njabinĩ, 1000 Engineer, icio nĩ nyũmba nyingĩ mũno. Hinges ciria ciki tu igũthondekwo cia mĩrango nĩ nyingĩ biũ. Tũngĩona andũ acio manengerwo rĩ, nĩ mationa mawĩra. Kũrĩ angĩ a gũthondeka cabi, kũrĩ angĩ a gũthondeka ndirica, gũcinĩrĩra, na ithuĩ nĩ tũkũma support 100% arĩa mangĩhota gũthondeka ndirica icio. Ũguo nĩ ira create mawĩra, na Mawĩra. No nyende andũ mone from that perspective, nĩgetha tũgĩgathiĩ end result. Tondũ nĩ tũgagĩthiĩ kwarĩrĩria end result, nyũmba ici iraingĩrwo nĩ arĩ. Na no tũrauga nĩ andũ aya anini rĩ, niĩ ndirauga tondũ ndirĩ ndĩrakinya end result rĩ, reke twambe tuone beginning nĩ atĩa igũteithĩrĩria. Tuone kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria. Tũtanathiĩ kĩrĩkĩrĩro. Kĩrĩkĩrĩro. No atĩrĩ, Mheshimiwa Faith, mami mwega, tauni nĩ ndĩrarengwo mbeca na ti nini. Ndĩrarorire payslip, ndĩrakora ĩng'urutĩtwo kanyamũ kega ga gwaka nyũmba, na nĩ sawa, it's okay, twamenyeria magoti. No mũtumia ũyũ mama mboga rĩ, na mwanake ũrĩa wa nduthi rĩ, ithĩ tio marongoreirio gũkaneo nyũmba ici? Ndĩreragwo nĩ mũndũ atĩ maramba kwĩrwo marehe 10%. Tuge nyũmba nĩ ya mirioni 4, 10% nĩ 400,000. Mũtumia wa gũkera nyeni rĩ, ekũruta 400,000 kũ cia kwamba kũigĩrĩra nĩgetha aigĩrwo nyũmba? Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ mũritũ thĩinĩ wa thĩ, no ũritũhaga andũ maũritũhia, ĩtiguo? Ta rĩu tũngĩambĩrĩria kuga atĩ mama mboga ndangĩhota gwĩka ũguo rĩ, thirikari nĩ ĩraheana plan ona ya kũrĩha. Ta rĩu niĩ ta gwitũ ũguo ingĩkuonia Arĩa mambĩrĩirie kũrĩha already, ndũĩ ndũrerwo ũrĩhe hau hau, ũrerwo nĩ ũraheo Ihinda. Ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũrĩha. Rĩa kũrĩha. Tũnini tũnini. Ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie, nĩguo na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, Wairimũ, nĩ tũrakĩrwo tũrehe mbeca ici, nake mama mboga o ũyũ rĩ, o ũyũ ũrerwo atĩ ndangĩhota rĩ, ta rĩu gwitũ nĩ ndĩrarĩ na atumia angĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ mami mwega, mbeca iria ũtũheaga gũkũ, tondũ nĩ ndĩmaheaga mbia cia table banking na kĩ na kĩ, nĩ tũhotete gũ save kĩgĩna kĩigana ũna, na tũronire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrĩoyanagĩra ona nyũmba ici, tukauga nĩ tũkuoya ici tũrĩhe, tũkarĩhĩra andũ maigana ũna na mbeca irĩkũ? Ici. Ciarĩka rĩ, marĩkia kũrĩha icio rĩ, makoera arĩa angĩ, nĩwona? So kwĩna andũ mena mũbango, ũguo tũtige gũ crucify kuga atĩ matingĩhota. Aya. Nĩ marahota. A mboga nao rĩ, tondũ hau nĩho ndĩramenya ũrĩ rĩ, mama mboga angĩkorwo kwĩ andũ moĩ gũ save, nĩ andũ mama mboga. Na ũngĩtuĩria Kamau, andũ arĩa marauga matingĩhota kũrĩha mbeca ici ti mama mboga, nĩwona, nĩ ithuĩ na gũkũ nja. No ũngĩthiĩ kũrĩa macinani rĩ, Mama mboga rũgecawa. Mama mboga ambĩrĩirie gũ save. Mama, nĩ wamenya mbeca, nyũmba icio nĩ very cheap. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũramoigĩra atĩ matingĩhota. Reke tuone, reke tũhe nyũmba ici rĩrĩ, tuone iria ndĩku, nĩwona, ciarĩka rĩ, tuone nĩ andũ aigana, and we will do an audit. Ĩ niĩ ndĩrarengwo mũico wa mweri ngokĩra ha? Nĩ ũrakena atĩ mũtumia ũrĩa no one kanyũmba? Through Niĩ ta niĩ, niĩ ta niĩ, tondũ ithuĩ ona nĩ ithuĩ tũrakĩrengwo nyingĩ mũno, niĩ nawe. Mheshimiwa, nĩ ngũgĩkenio nĩ mũtumia wene akĩona kanyũmba. Aca, ndũngĩkenio nĩ Through my mũtumia effort. wene, no nĩ ũgũkenio atĩ Kenya nĩ tũrathiĩ na mbere. Tondũ ona thibitarĩ nĩ ũtinagio, na rĩngĩ ndũrĩ mũrwaru. Ĩĩ, tũrĩhaga na Nĩ- no mwaka ndũrĩhaga? ũgathira ũtarĩ wathiĩ Nĩ thibitarĩ. wĩraga Ngai nĩ thengiũ atĩ ndũnathiĩ thibitarĩ? Mũno mũno. Nĩ ũĩ ndĩmũgocaga mbeca mũno. icio ciaku nĩ itũmaga mũndũ harĩa nake ũtangĩhota kũrĩha imũteithie? No ũrakare? Ndingĩrakara ĩ, tondũ no ingĩgĩtirwo harambee ĩyo Rekei ĩ. Twambĩrĩrie kũgĩa gũtuĩka positive. Kaũndũ gekwo nĩ thirikari rĩ, tũkoe positively, tondũ tũngĩhũra ũhoro atĩ nĩ tũratinio mbia, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrenda gũtũra ũrĩa tũtũire. Mathĩna, tuinaga mathĩna, tugaga Kenya tũtirathiĩ na mbere na tũtirakinya ikinya rĩngĩ. Aya. Gũthiĩ ikinya rĩngĩ rĩ, mũndũ nĩ aiguaga ruo. Arĩa mangĩhota kũmĩrĩria ruo rũu rĩ, niĩ ta nani nawe rĩ, o ũrĩa tũmagĩrĩria gũtinio mbeca cia thibitarĩ, na nĩ ũramenya ndũrĩ mũrwaru na bamĩrĩ yaku ti ndwaru, igũrũ rĩgakuona nĩ ũmĩrĩirie, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ eke atĩrĩ, Haya. Reke tũthiĩ ikinya rĩu atĩ Nĩguo. nĩ tũgũthiĩ tũkeheria andũ Thoni ici, mathĩna-inĩ, ĩĩ, thoni ici cia nyũmba. Na kaũndũ kangĩ andũ matarĩ maramenya rĩ, nĩ atĩ Kenya tũtiracoka na thutha. Kenya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere, na Kenya tũkiuga nĩ tũrathiĩ na mbere, even population wise No tũraingĩha. No tũraingĩha. Ũguo nĩ kuga nda nĩ kĩ? Nĩ iraingĩha. Nda nĩ kĩ? Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ cia ĩĩ, nĩ Nĩ tũrabatara nyingĩ. irio. Nĩ tũtirabatara irio. Wona twaka nyũmba ici mataũni-inĩ rĩ, andũ nĩ mekũhota nginya kũ relieve mĩgũnda yao, marĩme mĩgũnda yao, kuonekane na irio. Ta rĩu reke ngwĩre, Kamau, we nĩ ndĩramenya ciana ciaku nĩ ng'ima. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ ng'ima na rĩngĩ nĩ thiu, reke ndĩraheana o ka example, kana ona akorwo ti thiu, nĩ ikũgimara na ithiĩ. Ĩĩ, nĩ mathiu, tondũ ta rĩu rĩ, ũmwe nĩ pilot. Nĩ wanyita No rĩu ũcio ũrĩa ũngĩ nĩ ũthiĩte na ndagĩtarĩ mbere? kũrĩa Rũraya, ĩĩ. Nĩ wanyita nginya ndarĩ Kenya, e Rũraya? Me mawĩra manene. Wa Kamau wa Kang'ethe nĩ ndagĩtarĩ rũra Rũraya, na ũcio ũngĩ nĩ Rũraya. pilot. Nĩmo mahoya marĩa hoyaga. Ũrĩa ũhoyaga. Ĩĩ, Thank you. magatuĩka, ĩĩ. Na rĩngĩ nĩ wakĩte kĩnyũmba kĩnene mũno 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 na gũkũ Harĩa magumu. Magumu. Na mũgũnda nĩ mũnene biũ na nĩ ũrakũra na ndũrĩ na hinya na ona rĩu nĩwamenya ona gũgĩthiĩ no gũkũrema. Kũrakũgia ĩ. No ta rĩu mũngĩthiĩ ga community, na ndĩrauga tondũ nĩ njũĩ thĩ iria ingĩ nĩ irekwo ũguo, mũndũ akauga ĩno nyi nyũmba nĩ nenehire mũno na haha tũrĩ ona nyina wa Kamau ithuerĩ. Kanyũmba gaka tũragũrire na haha taũni rĩ, ndũreke tũthiĩ nĩgetha tũkoragwo haha na ithe wa ũrĩa tũmanagĩrĩria ũkũrũ. Ũka release mũgũnda waku, mũgũnda waku ũkarĩmwo, nĩguo nacio irio igoka bũrũri-inĩ. Good Tũtige idea. Gwĩka Idea atĩa? njega ĩyo. Kũ import. Kũgũra irio kuma nja. Tũragũra irio kuma nja nĩkĩ? Tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tũkahũthĩra mbeca nyingĩ. Ta rĩu reke ngwĩre, tũmĩgũnda, korwo idea ici twarĩ nacio kuma tene rĩ, mĩgũnda tũtingĩatinangirie ũrĩa tũtinangĩtie rĩu. Nĩwona ũrĩa tũtinangĩtie mĩgũnda? Ĩĩ, tũtinangĩtie Na ma. ũngĩthiĩ bũrũri cia ya na nja, kũrĩa kũrĩmagwo nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo, gwa gũikarwo nĩ gwa gũikarwo. Ndũngĩrĩma mĩgũnda-inĩ tondũ nayo nĩ marenda kĩ? Irio. So ideas icio no mũhaka tũci embrace ta bũrũri nĩgetha tũthiĩ na kĩ? Na mbere. Na nĩkĩo tũrauga nacio counties rĩ, counties nacio ciambĩrĩrie kĩndũ kuongerera value. Rĩciria rĩu nĩ rĩega no atirĩ mheshimiwa, mwĩna meciria mega mũno. No nĩ ũrona andũ magĩtĩkĩra gũtiga mĩgũnda ya kũgaĩrwo. Mĩgũnda mũndũ agaĩirwo nĩ guka na baba wa akorete andũ a kũu matige. Okay, akũgũra no metĩkĩre ta niĩ, no wa kũgaĩrwo rĩ, mũgũnda wa guka wa guka wa guka wa ngomi tũũtige tũke tũikarage taũni. No nĩ ũramenya mũgũnda ũcio ndũratiga atĩ ũgatigĩra mũndũ. Mũgũnda no waku, no kũrĩma ũrarĩma. Twĩ hamwe? Mũno. Mũgũnda ti wa ndwendirie, ndwendetie. Aca mũgũnda no waku. Tũtirauga atĩ nĩ ũrathiĩ gwĩka atĩ, but ũrĩa ũtangĩhota kũrĩma rĩ, thirikari ĩgoka ĩkarĩma mũgũnda ũcio, ĩkamũheaga mbia. Ũguo ũrona mbia ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩma, nĩ ciria rĩega rĩu. Githĩ Ĩngũria rĩ, tiguo? ĩ nĩguo. Inyuĩ inyuĩ nĩ mũrengagwo mbeca ici cia gwaka nyũmba? Nyingĩ biũ. Oh, aya. Nyingĩ. Nginya heshimiwa? Ithuĩ ona nĩ ithuĩ tũrengagwo biũ. Na ndiramaka ona nĩ marenge. Nĩ marenge angĩkorwo nĩ ndĩrona mbere. Nĩũĩ mũndũ ũtarona kabere, akoragwo nduma-inĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga Ngai atũhingũre maitho nĩgetha tuone. Na nĩkĩo tũheagwo atongoria makahota gũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Handũ ha tũtindage tũkiuga atĩrĩrĩ, ta rora Rwanda. Na no ngũiguĩte haha mũthenya ũmwe ũkiuga, ta rora Rwanda ũrĩa gwĩ gũtheru, ũrĩa kũhana, maũndũ mathiĩte na mbere, nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na ũkona. Ti tiguo? Kana ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkona. No rĩu tũngĩgĩikara ũrĩa twagĩire uhuru rĩ, na ũririkane hĩndĩ ĩyo ya uhuru na kĩ, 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 kũgĩa uhuru hĩndĩ ya Kenyatta, andũ marĩ anini mũno. So no mũhaka tũcenjie meciria maitũ, tũmenye atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere. Na ũkaririkana, Kamau ũcio waku nĩ ekũhikania nake na agĩe ciana. Na ndũngĩenda mathĩna marĩa hihi ũgereire magerere. Magerere. Ũkwenda makorwo mena kĩ? Mena ona nao mbeca mũhuko. Hau nĩho tũrĩ na nĩho nyitĩrĩire niĩ ta mami mwega wa kaunti ya Nyandarua. Thank you mheshimiwa mami mwega. Tũtanathiĩ break no atarĩria wega. Contractor nyũmba ici hihi nĩ a? Na ngacoka ngerwo atĩ cirakwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari. Ĩ nĩ mĩgũnda ya ta rĩu akorwo nĩ gwitũ Nyandarua rĩ, ithe gũtikĩrĩ mĩgũnda ya kaunti mĩingĩ ĩkoragwo ĩ ya indo. Idle land. Ĩ tũngĩgacenjia thirikari tondũ thirikari ndĩtũraga nĩ gũkaga ĩngĩ. Gũcenjia gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ mũgũnda no wendio nĩ mũndũ na nĩ mũgũnda wa thirikari. That is for sure. Gũtirĩ nyũmba cia thirikari nĩ cia thirikari. Nawe nĩ ta rĩu nĩ ũkarora gũkũ Kenya nĩ kũrĩ nyũmba cia posta. Citũrĩte na cia reri mĩaka na mirere. Na cia reri mĩaka na mirere. Na nĩ tũcenjetie thirikari. Nĩ ndacokia kĩũria. Nĩ wacokia. Contractor aki nĩ China kana nĩ ithuĩ? Ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, Nyũmba ici rĩ, kwĩ iratendwo, nĩwona, kwĩ iratendwo na contractors arĩa maroya gwaka aingĩ nĩ Kenyans aingĩ. Gũtingĩaga erĩ kana atatũ, no acio erĩ kana atatũ nĩa? Nĩ arĩa maugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrenda Kenya ĩthiĩ na mbere na nĩ tũrenda gũteithia thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere, tũnengerei mũgũnda ĩ, ithuĩ nĩ tũgwaka nyũmba tũmũnengere mũtũrĩhage mbeca nini. Nĩgetha tũthiĩ mburĩki mheshimiwa mami mwega rĩ, ta twĩre ma ya kuma ngoro-inĩ yaku, ma ĩhane o toguo ũhana. Muoroto wa President William Ruto na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, muoroto wao kũrĩ bũrũri na mũingĩ waguo nĩ ũrĩkũ? Amu kũrĩ amwe marauga atĩ nĩ kũtũhinyĩrĩria. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ Na we nĩ njũĩ nĩ waragia nao erĩ. Na niĩ nĩ arata akwa erĩ. Na niĩ ndĩ supporter wao. Ndĩ supporter wa president 100%. Ndĩ supporter wa deputy president 100%. Mena muoroto ũrĩkũ magĩka maũndũ maya? Wa aya erĩ. And it's a, na aya nĩ andũ mendanĩte erĩ na nĩ maikaraga thĩ na makaranĩria nĩ kuona Kenyans magĩthiĩ na mbere. Number one, ũhoro wa mawĩra ma andũ ethĩ nĩ ũmahinyagĩrĩria mũno, na nĩkĩo ũrona magĩ support project ta ĩno. Ti gũtũhinyĩrĩria atĩ kũrĩha taxes, tondũ ona hĩndĩ ya Kibaki andũ nĩ marũĩte mũno if you can remember nĩ ũndũ wa taxes. No gũtirĩ bũrũri ũthiaga na mbere andũ matekũrĩha taxes. Ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtwĩrĩte tũrĩhe to Caesar what belongs to Caesar. Nĩ tiguo? Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kĩroto kĩao nĩ kuona Kenya ĩrũgamĩtie. Kwĩrũgamia nĩ kuga atĩa? Kuga atĩ ona ũhoro wa marũni marĩa mothe tũroya nĩ tũgũkorwo tũigĩte na thutha, tondũ marũni nĩmo macokagia bũrũri na thutha. Muoroto wao nĩ kuona atĩ mama mboga nĩ arerũgamĩrĩra, mũndũ wa bodaboda nĩ arerũgamĩrĩra, Kamau wĩ sawa, andũ othe me sawa, twĩna development ĩrathiĩ na mbere. No ũririkane bũrũri wa Kenya nĩguo pillar ya East Africa kana even Africa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩragwo we are more developed than any other. Rĩu tũtingĩgĩikara haha o harĩa tũrĩ na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ nĩ maratuona tũthiĩte na mbere. Tũngĩikara ũguo tũthiĩte, macio megũka matũhĩtũkĩte, na nĩkĩo ithuĩ tũrenda tũmanyitĩrĩire mbaru project iria maroka nacio rĩ. Ta rĩu no ngwĩre ithuĩ ta atongoria a Nyandarua, for example, for the last one week tũraikaraga thĩ o mũthenya o mũthenya na president tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Nyandarua. In fact, the only person ũtararĩ hau nĩ governor, nĩ tondũ akĩrĩ na thirikari yake na ena mĩbango yake, nĩ tiguo? No nĩ tũrarĩrĩirie tũrauga atĩrĩrĩ, gũtingĩkorwo atĩ Nyandarua ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakũria waru Kenya mzima ciumaga kũ? Nyandarua, ĩĩ nĩ ithuĩ tũraga bũrũri. Karati Kenya mzima Ĩrĩaga Nyandarua. Yumaga Nyandarua. Twĩna iria Nyandarua, ithe tiguo? Nĩguo. No tũtirĩ factory ona ĩmwe, nĩwona? So ithuĩ tũgathiĩ gũthaithana atĩrĩrĩ, president please tũigue, nĩ tũĩ governor akĩrĩ na mĩgũnda no atũhe, no rĩngĩ angĩkĩaga mbia rĩ, ũka tu ũtũteithĩrĩrie twake factories cia waru, cia iria, cia mboga ona kũmithia tafadhali. Na twaka factories icio rĩ, anake a Nyandarua nĩ Nĩ mekuona mekuona ha mawĩra. kũroka. Ũguo rĩ, njokie kĩũria gĩaku, marenda kuona Kenya ĩrathiĩ na mbere, no ti kũhinyĩrĩria Mũkenya. Aya, good. Wĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ mheshimiwa mami mwega? Mami mwega nĩ aheirwo gĩtĩ gĩtagwo commission, Parliamentary Service Commission. Ĩyo nĩwe ĩkĩnyitagĩrĩra parliament yake. Waigua atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkanaga, twandĩkaga aheshimiwa kũrĩha mĩcara, kũrora mbunge yothe ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kĩu ũcio rĩu nĩ ũnene nĩ ũndũ nĩ ndakĩrũĩrĩire kĩ. Na, na Kenya mzima tũrĩ kenda, tũgakinyio 10 nĩ speaker. Na Ũcio nĩ ũnene ũmwe ndĩnaguo. Na House Business Committee. Kũbanga nĩkĩ gĩkwario. Nĩ kũbanga nĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere. So ndĩkĩrĩ ona gaturwa kũrĩa parliament. Thengiũ. Reke tũikĩrie ĩ. Twacokereria nĩtũkũmenya gaturwa kau rĩ, Andũ a Nyandarua mangĩkarĩra atĩa? Nĩguo marĩte biũ. Eh, nĩ marona kĩndũ? Okay. Tũracokereria studio mwĩroreri twĩna mheshimiwa Faith Gĩtaũ, mami mwega, mũmbunge wa gũthurwo kaunti ya Nyandarua. Tũu nĩ tũĩ twa kuma Sasimwa.